Mĩhang'o ya kũhonokia arĩa marĩ muoyo na gũthikũria mĩĩrĩ ĩrĩa ĩthikĩtwo mũgũnda-inĩ wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi no ĩthiĩte na mbere ũmũthĩ, mĩĩrĩ 10 ĩgĩthikũrio na gũkinyithia mĩĩrĩ 211 ĩrĩa ĩthikũrĩtio gũkinyĩria rĩu. Arũme 3 kũhonokio marĩ muoyo no mahinyĩrĩrĩkĩte kĩmwĩrĩ. Oho andũ 4 nĩ maikirio ngono ũmũthĩ, gũkũ namba ya andũ arĩa marethwo nĩ bamĩrĩ ciao ikĩrũgamĩra 610. Nake mũhunjia Ezekiel Odero wa kanitha wa New Life Prayer Center and Church rĩu arenda igoti rĩmũhingũrĩre akaunti ciake 3 cia bengi nĩguo arute ciringi mirioni 50 cia kũmũhotithia gũtwarithia na mbere kanitha na thukuru ciake, akiuga mĩhang'o mĩingĩ ĩmwĩgiĩ nĩ ĩrũgamĩte. Ikiwa akaunti hazitafunguliwa, hesabu zilizopigwa, ile expenditure kwa mwezi mmoja katika kanisa la Pastor Ezekiel ni shilingi milioni 50. Kwa hivyo tumeomba mahakama ifungue, ikubalie pastor achukue shilingi milioni 50 kwa mwezi ili kanisa liendelee, shule ziendelee na watoto wale ambao wanalipiwa karo waweze kuendelea. Sababu hatuwezi kubaliwa kanisa liendelee lakini fedha za kuendeleza mambo ya dini hayamu. Kũringana na maratathi ma ihoya rĩake marĩa makinyirio igoti-inĩ rĩa Milimani nĩ mawakiri ake maugĩte nĩ magakorwo makĩrũgamia itua rĩa igoti rĩrĩa rĩtanyĩtwo gũkanarekererio mũthenya wa rũciũ nĩ mũcirithania Ben Mark Okumbi, makiuga thikũ 30 nĩ nyingĩ Ezekiel kũhingĩrwo akaunti ciake. This morning we filed a very urgent application that seeks to arrest a ruling, a ruling that is set to be delivered tomorrow. You will also recall that last week when we approached the Honorable Court, Honorable Ekubi, we made a number of indications that the orders that were issued freezing the bank accounts of Pastor Ezekiel were actually issued fraudulently. Mũthenya wa ira mũcirithania wa igoti inene rĩa Mombatha Olga Sewe nĩ araregire kũheana watho wa kũhingũra akaunti cia bengi cia Ezekiel, akiuga we ndarĩ na mahinya ma kũrekereria itua ta rĩu. Ihinda-inĩ o rĩu nake Eliud Wekesa kana Yesu wa Tongaren nĩ arekereirio nĩ igoti rĩa Bungoma thutha wa mwena wa ũthuthuria kuga ndũnona ũira o wothe wa kũmũkuruhania na thitango iria imũgũmĩire. Maana siku ya Jumatano iliyopita niliitwa na county commandant na tukaongea na yeye, akanioji na akasema ya kwamba sichakuona na kosa lolote, kisha akasema urudi tena siku ya Alhamisi, na niliporudi hiyo siku ya Alhamisi na nika hatukuongea na nikaletwa huku. Wekesa arahingĩrĩtwo thero kwa ihinda rĩa thikũ 5 nĩguo kũhe mweke ũthuthuria wĩgiĩ thitango iria akuruhanĩtio nacio ta gũtwarithia na mbere kĩrĩra kĩa wĩtĩkio mwogomu kĩrĩa akoretwo akĩhe arũmĩrĩri ake a kanitha wa New Jerusalem, gũkorwo agĩtua Jesu wa maigĩrĩra hamwe na ũthambia wa mbeca. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mwĩrore.